Mũthenya wa Friday. Kanitha-inĩ wa ACK wa Kamune wa ndini ya Kamacharia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩkuo ndagĩtarĩ Moses Mwangi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana na kĩama gĩa Safina anyitanĩire na Akristiano. Ũmũthĩ arĩ rita rĩa mbere kwanĩrĩra ũrĩa makarutithania wĩra nake ta mũnini wake mangĩkayũkia thirikari ya kaunti gĩthurano-inĩ kĩrĩa twerekeire. 80% ya andũ arĩa me bũrũri wa Kenya me thĩ wa mĩaka ĩigana 40 years, they are below 40 years. Na nĩ wega tũgĩthondeka thirikari twĩcirie ũhoro wa andũ acio aingĩ. Na wakiri hau nĩho arĩ. Peter Kariuki wa Njiri kuma itũra rĩa Kamune Mathioya nĩwe ũgatuĩka mũnini wa ndagĩtarĩ Moses na nĩ wakiri wa mĩaka mĩingĩ na nĩohĩgĩire maũndũ megiĩ ũteti na eranĩire gũteithĩrĩria Dr. Moses harĩ kũhingia ciĩranĩro iria ciothe merĩire mũingĩ ta kũgacĩrithia mathibitarĩ, gĩthomo na gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩmagĩa na mawĩra. Nĩ tũkũrutania wĩra na Dr. Mwangi mũtũthure tũthondeke thirikari, thirikari ya ndagĩtarĩ na wakiri hatirĩ kĩndũ yagĩte na kĩhonia kĩa Murang'a nĩ Dr. Moses Ndung'u Mwangi wa ciĩko na thayũ. Wakiri e hau maũndũ ma mbunge na kũ manage county assembly ũhoro ũcio nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekũhota na niĩ ngĩruta wĩra ũrĩkũ ũcio ũngĩ. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Seneta Irũngũ Kang'ata atongoretie ateti arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa UDA gwĩkĩra William Ruto kambĩini hamwe na kuha mũingĩ ũgetĩkĩra gũthura atongoria arĩa othe marũgamĩte na kĩama gĩkĩ. Wĩra gĩtĩ kĩa gavana nĩ gĩkwenda mũndũ wĩna experience ya ũtongoria tondũ nĩ gĩtĩ serious nĩ makaya nĩ maheni. Akiuha mũingĩ ũkamũthura ta gavana wa kerĩ wa Murang'a na kĩama kĩa UDA, Seneta Irũngũ Kang'ata nĩ atarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa thirikari yake ĩgekĩra mũingĩ. Maigua Kang'ata ũrĩa areka mageka, ndeka medical camp mageka, ndeka msafara mageka. Nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ, mwĩgerekanio nĩ mũĩ ũrĩa wekire ciũra hau ndikũrĩkia. Ũyũ nĩwe ũkũmenyerera indo citũ cia kaunti na nĩkĩo tũmũtuĩte nĩwe tũgũtua gavana na gwitũ tũkũmũhe tũkamũhe kura ciothe. Rĩu tondũ nĩ mũmwendete na ithuĩ mũtwende, nĩ mũgũtwenda? Ta tuoniai kana nĩ mũgũtwenda, hebu arĩa megũtwenda nĩ aigana? Aya mathiũrũrũkĩte matũra ma Kĩbutha, Gĩtũgũ na Kanyanya-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ.